kuria wi mucie guku ni kwa Utugi TV na ni muthenya ungi mwega wa kana muthenya wa Thursday uria bururi ukirire wina ihoru rinene ma thutha wa kuguthwa igutha inene ria gutigwo ni muini umwe turendete na turatiite na tondu agikuyu moigaga njamba na ithaga ria ruriri ona Muthee Kamaru uri ukirine bururi wothe wa Kenya na muno makiria kuma gicigo gia gatagati wa bururi matikana riganirwo ni nyimbo ciaku cia mataro na nikio muthenya wa mothe andu aingi a mohoro ni matinda makiaririria ona magithakaga nyimbo ni twahurukia Kamaru na njira igwete kwero atia mwatukirie kikwanyu rugongo rwanyu rwero atia ni ndumiriri ri kuwi nayo ni rwimbo ruriku rwa Kamaru endete ruri ati ruhuragwo ndukariganirwo ni Kamaru ni ngwenda twaranirie ni amu kwaria ti gutua cira indi kwaria ni kwendana ni ngwenda nyone ndumiriri cianyu cia macakaya mukiendithiria nyumba na arata a Kamaru makorwo makiumiriria ona muno makiria aini aria maraguthirwo ni igutha inene muno tondu kuma Ndemi na Mathathi o kwaria ma iria iho ni ati ithenya riria Kamaru wa macaria atiga ni harituma kumenyeka no ungihota kuringiria. Kamaru aciarirwo mwaka-ini wa 1939 na arakihuruka mwaka uyu mwathani arona kwagiriria muhurukie atigitie mwaka umwe akinyie miaka 80. Ni ainite nyimbo nyingi muno ni ainite nyimbo cia irua ni ainite nyimbo cia wendo ni ainite nyimbo cia utongoria oroho Kamaru ni ainite nyimbo cia gutigirira unduire na mitugo ya Agikuyu ni yakorwo ikirungara na ikagacira. Kamaru riria ambagia kuina aria mainaga nao amwe ao ni makoretwo mahurukitio ni mwathani mutigairi John Ndisho uria wainete thina wa Ndisho ni ahurukire ni mwathani kahinda o karayama acio ni amwe aria mambirie kuina na Kamaru. Oroho ni kwari na Francis Rugwiti na Nduru wa Gathoni acio othe ni amwe aria mambiririe kuina na Kamaru na mwathani ni akoretwo akimoete akathie nao makahuruke. Ni turagitigirwo Kamaru arithaga na nikio ni ndakiuga ni kuheana kamweke gaka mundu wothe wina ndumiriri yake ungenda kuheana ndumiriri ciake cia macakaya kwe nyumba na arata a Kamaru egutwandikira ndumiriri nguhi kuhitukira 2294 22294 ni tondu nima aini na wini wa Kenya ni watuika wa kuinaina ni muthuri urari na Gikuyu kirituma nyimbo-ini ciake no nginya ngiragwetire thimo cia Gikuyu ndituma na nyimbo ciake gutire handu utangiraruinire. Kamaru ni umwe wa aini aria mainite nyimbo itakoragwo na urathoni. Nyimbo ciothe cia Kamaru gutire rwimbo ngiorota uge ruru tutingiruigwa na ciana ciakwa kana ruru tutingiruigwa na mutumia kana ruru tutingiruigira handu hena muingi na nikio ngari nyingi cia uthii wa muingi o waingira urakora no nyimbo cia kumagaria Kamaru irahurwo. We ni ruriku wendete muno ndirauga uguo nigetha producer wakwa akorwo akihaririria rwimbo rwa tugatigithanio ni gikuo ruria Kamaru ainite na akarutariria wega ma kiria giatumire aine rwimbo ruu. Andu aingi aria meguciarwo thutha uyu ni megutura maugaga nima ni kwari njamba ni yari ya bata ni megutura maugaga nima uini ni wari na ene tondu kwaria mabio tugire akihoto mwanya na fitina mwanya. Hari rwimbo Kamaru ainire hindi bururi wari na githagathago hindi bururi waiyurite ihoru hindi bururi wakirite ki na Kamaru akigio camba na agithie studio na akinya rwimbo rwa JM Kariuki na rwimbo ruru nwacokire rukirugamio ni thirikari ria yari kuo hindi iyo tondu Kamaru arigirwo ndeto iria ndi nayo ngumiruta atia nigetha nginyirie muingi. Ainaga akoiga ati uria andu aria othe mari mathiko-ini macio ma JM othe mari na macicio mairu tondu nginya athuri mariraga ni kumenya ni matigwo ni mundu wari wa bata no riu gutiri mundu ngiaririo horo ucio. Hindi iyo ni riria thirikari itahutagio hindi iyo ni riria thirikari itathakagwo nayo na Kamaru no camba wake ni oimirire na akiina rwimbo ruu rwa JM Kariuki mwendwo ni iri aria ndetwo ni ciana na andu agima
tondu ni akwara kuire wega wake na inywe mwiyuragia mugaku wake na rukihingwo ihinda inene ma ruracokire kuhingurwo hindi ya thirikari ya muthamaki wa gatatu wa bururi wa Kenya muthuri ugwitwo Moi wa Kibaki. Oho Kamaru ningi he rwimbo ainire hindi arimu makoretwo magithagathagia arutwo muno na arutani makirakara muno ni rwimbo ruu na magithi makira Muthee Kenyatta na Kenyatta akihingithia rwimbo rwa Kamaru. Riria twikira thine gwite mwarimu na twakinya gwaku kanjita ndari ndeto icio ni ikwario ni athuri atatu kabanie ngarime ndigane nakio kahora mwarimu. Rwimbo ruu ni rwaturire arimu na magithi gwi Kenyatta makimuthaitha twitikirie rwimbo ruru ni rutuhurire muno na Kenyatta akiruhingithia. No na Kamaru nyimbo ciake ciahingithio ndagũagũaga no athiaga na mbere na ciana citũ na njiarwa citũ igakorwo igikenerera wini wa nyimbo cia Gikuyu. Tugire umuthi ona haria twiragwo ati iganagwo yari iria yakua ri keitugane Kamaru o tukimumagaragia twarikanira unjire ni rwimbo ruriku rwa Kamaru wendete muno muno wiguaga rwa kuhutia ukaigua ati ru marutangihurwo ni ndiguaga wega. Hari muthuri tukoragwo nake studio akoragwo ari dereva nene ya guku kwa Utugi TV etagwo Ngugi ni njamba ya kundu gugwitwo Gatundu South ni north hi uti wa south ni wa north. Kama mundu gwitwo Ngugi onake akiaria rimwe ndimuragia hi Ngugi ni atia waharia Gikuyu kiritu kai muine na Kamaru tondu nake Ngugi onake ni endete nyimbo cia Kamaru taru hari rwimbo rangwetagira rwa Kamaru ati uria Kamaru oragia atiriri darita njirano ucio waringa murango akoiga korwo niwe uhoreru ucio wothe Kamaru ari naguo wakuga ati ndariria ati Ngugi ndangihota tondu ni marũrũ Kamaru augaga atiriri mundu ucio ri kamukurikanire mathaa mari eguka tondu wacomoka ta mutego kinya ndunagwatia tawa ta imagine mukang'ung'uana ndi nyumba ndagika hakuhi 30 ndagika 30 muthurie nyumba nake mutumie murango-ini na he mundu maramumungana nake ruka Ngugi akanjira nie ucio horeri wa Kamaru ndingihota ni ningiacomokete na menye no na makiaria kungiari gutingiari kundu kwega agacoka akamwira magithi kuri urekiriria akamwira atiriri akondo gukinjira ni sawa ni tugitigane ona ndigethecete kirori koguo ri we nawe ni ruriku rwa Kamaru wendete. Umuthi ningi ndaigua baithira wa migi ciageretie taki ati na rwimbo rwa Kamaru ruria cokagiria rugwiti ciuria na nduru na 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 mukomania mwaki utari thenya ndani na gadogo. Rwimbo rwainitwo ni nduru wa Gathoni men ainagira Kamaru akamwira Kamaru tondu rarairwo kwa cucu wanyu ri hari ciuria kwenda unjokerie tondu ugaga ni ui Gikuyu ri ta cinjokerie nake Kamaru no agacoka ho agacokia rwimbo agacokia ciuria ci rwimbo ikaingirana wega muno etagwo mitugo ya Agikuyu rwimbo rwainitwo ni muthuri ugwitwo Kamaru wa Macharia. Gwenda uthina bena kunyandikira SMS o tugicakayaga na tugicayaga ni gutigwo ni njamba hari abata muno nigetha nake Chalo hasa nataka aniweke wimbo ya tugatigithanio ni Gikuyu part 1 uria Kamaru ataragiria kiria giatumire aine rwimbo ru. Thina bena gutwandikira SMS kuhitukira 22294 ona thini wa Facebook live ya Utugi TV na nigukena na ngicokereria no tuguthi na mbere
o tugitanyaga mugeni witu uria tugukorwo tukiaririria ciĩgie Canaan Estate Gated Farm o tukiugaga Kamaro wa Macharia uromama kwega kuraga. Reke riu tuigue tugatigithanio ni gikuo part 1. Orogiharagirio part 1 no ari kinya part 2, no part 1 ni wataririe wega ati kira giatumire aine rwimbo ruu ati utunyoni ni twacuracuraga no tutatumirwo kandi yo hiki. Gucuracura ni gwika atia? Kamaro ni ataririe thiini wa rwimbo ruu na niguo tukuranagia atiriri kwaria ma iria turaga ri ni tukona muini ungi thiini wa aini a Gikuyu ungihota guka kuingira gatu-ini cia Kamaro na tuike wa gucingira na ciganire. Ni tukona muini ungi ugakorwo na nyimbo njega cina Ugikuyu thiini wacio. Macio na mangi maingi ni mutugukorwo tugithira mbere tukiaragiriria na twarikane unyandikire SMS nigetha tukorwo tukiika atia, tukorwo tukiumiriria nyumba ya mundu gwitwo Joseph Kamaro wa Macharia. Na ni ndona SMS yandikitwo kuma kundu gugwitwo Githiga ni Cibuduta anjira atiriri muiruri wa kumuthai tukunina ati ithuĩ nĩ tũgũtigĩrĩra atĩ nĩ twaruta ciana citũ Gĩkũyũ mahane ta Kamaro nĩgetha mamenye nyĩmbo cia Gĩgĩkũyũ. Matigari majirogi ono muthi uyu twi haha tungigwa ku ngoro no kurugama. Rwimbo rwainitwo ni Kamaro na tugiri umuthi tura celebrate na gukungwira miaka iria Ngai akoretwo ahetwo Kamaro, ahete Kamaro miaka 79 umwe uria urari itugi cia aini a bata muno makiria ruriri-ini rwa Gĩgĩkũyũ uria uretirwo ni Mwathani utuku wa ira nigetha athi akahuruke. Irago iganagwo yari iria yakwa no nyimbo cia Kamaro ni igutura itururumukaga thiini witu ni amu tugire gutiri handu ona ha Kamaro ona ha atainite rwimbo rukuhutania na undu fulani. Akorwo ni magoti ni ainite ndutige kuhenia igoti kimwana. Akorwo ni arutani ruria ngwirire kahora mwarimu ni woka muno. Akorwo ni atongoria ni yuituge naguo muingi ni njogo twake nyumba. Gutiri handu Kamaro atahutitie rwimbo ona ha, gutiri handu atahutitie ona ha. Twakinya ni urimi agatia arimi muno. Andu aitu mugaga mwana thie mutari mwakinya mirugatagati. Koguo muthuri ucio Ngai ni aratuhete wa bata muno na twarikanira mutwandikire ndumiriri cia macakaya iria mukwenda tukorwo tugikinyiria nyumba na arata ona makiria mashabiki maria marendete nyimbo cia Kamaro. Ndakorwo ndakwira ngicokereria ndigukorwo ndiri wika ni amu muthi ni tutikite muno ma ni gukorwo turugamirirwo ni Canaan Estate Gated Farm na magitutumira muthuri wa bata muno ma ugwitwo Bwana Kariuki uria gukorwo agitutwarithia ikinya kwa ikinya. Bwana Kariuki, yes. Ukiri muhoro? Ndi muhoro muno. Karibu sana. Asante sana. Na wakinya? Ni ndakinya guko na korwa kiuma na jamu hare sabe. No ndahota gukipenya ndakinya itakiri musere muno. Igitigwo. Ngindo akiona nikyo turega Kamaro ri. Ni tari mundu mugo. Tondu na Ngai ni acinire. Itire mwago. Ngari itire mwago na mwaciona. Ali mukunule. Hatiri handu ona ha atahutitie. Ni tondu Kamaro ni mundu ali na
ena no menyo mwari muno na nikiro ona nyimbo ciake akeina nyimbo ciake ni rwimbo ungienda guthikiriria yes na ti nyimbo cina mihaka uria tungiuga ati ru rwimbo ni rwa kanitha kana ru ni rwa dance nyimbo cia Kamaru ona muhunjia uria munene agicigugo no uriona ni ramukenera he kaundu arateithika nacio kuma he rwimbo ru koguo nĩ nyĩmbo itangĩrwo atĩ ti nyĩmbo ingĩringithanio na nyĩmbo ta cia kĩrĩu tondũ nyĩmbo cia kĩrĩu no ũthikĩrĩrie rwĩmbo ukiuma ona nĩ mũtu ũrarĩo nĩ rwĩmbo no rĩu rwĩmbo rwa Kamaru waikara thĩ kũrũthikĩrĩria ũkuma hau wĩ mũtare na ũkuma hau wĩ na kaũndũ kageni wamenya gũkuma rwĩmbo-inĩ rũu akĩrĩguo tũkiuge ahurũke ũhoro rĩu nĩ ahurũke ũhoro nĩ tondũ rĩrĩ angĩkorwo nĩ mũthenya wake ũkinyĩ tugaga mothe nĩ ma Ngai na o mũndũ wothe ihinda rĩake nĩ rĩakinya rĩa gũthiĩ gwĩkoma koguo reke arokoma ũhoro nĩ tondũ nĩ ithe wakiuga ũguo na tũkiugaga atĩ mũndũ ũkĩhandĩte no akĩgirie gũkĩgetha agethaga kũrĩa kwenda nĩ ihinda rĩakinya rĩa gũkĩgetha no tũkugire mũthenya akĩhurũke ũhoro no tũgakĩonana hatirĩ ũndũ ũngĩ yes ndĩrenda ndore kamera ĩno ũgeithie mwĩroreri na ũmwĩre marĩtwa maku mothe na umĩte kambuni ĩrĩkũ mwĩroreri nĩ ndakugeithia mũno hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na nyambe njokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũnginya gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ ti ũndũ wa kawaida wa kerĩ njokerie mĩtambo ĩno ya ũtugi ngatho nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka ga gũkorwo ngĩikara haha twaranĩrie na inyuĩ nĩ tondũ gũtirĩ tũkiugaga no kawaida no gũtĩĩka na njĩra nene hama rĩtwa njĩtagwo Boniface Kariuki na ndĩ ũmwe wa arũgamĩrĩri a Canaan Segregated Farming na wabici citũ ikĩrĩ Nairobi na ingĩ tũrĩ kũrĩa Naikuru na wĩra ũrĩa witũ mũnene ithuĩ twĩkaga nĩ kũrĩma igũrũ rĩa kwendia mũgũnda nĩ tũcokaga tũgeka ũrĩmi na bata wa gwĩka ũrĩmi ũcio nĩ gwĩka kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ value addition nĩ ũndũ wa kweria gũkorwo atĩ tũtirenda kwendia mũgũnda tũcoke tũtiganĩrie mwene ũguo ũtuĩkage atĩ no ngumu enaguo ya mũgũnda ta rĩu ta kũrĩa twagĩciarĩirwo niĩ gwitũ nĩ Mũrang'a na rĩrĩa ndaciarirwo ndakorire mũthee kana baba ũrĩa ũtuĩkĩte nake nĩ agĩthire kwĩ ngomi mahĩndĩ-inĩ macio make magĩkinyire ndakorire na ĩka 10 cia mũgũnda na tiga kanyũmba karĩa twakĩte hau karĩa tũikaraga na tũmarigũ tũngĩ tũhandĩtwo na hau tũmaũndũ ta tũu mũgũnda ũcio ndũrĩ na value ũkoragwo nayo koguo kuma rĩrĩa ndaciarirwo niĩ ndĩ na hakuhĩ mĩaka ndĩrathiĩ mĩaka 50 na kĩndũ no mũgũnda ũkoragwo hau o kĩrware tu kĩmũgũnda kĩ hau no gĩtireka atĩa rĩu ithuĩ bata witũ mũnene ta Canaan Segregated Farming nĩ mũndũ agũra mũgũnda tũcoka tũkaũrũmĩrĩria tukamũrĩmĩra na agakorwo nĩ arona maciaro ma mũgũnda ũcio thutha kahinda kanini akona value ya mũgũnda wake atĩ ona angĩthiĩ rĩu nĩ egũkorwo athiĩte hana ta investor akona na gĩo nĩguo mũgũnda wakwa na nĩ ũndutĩte hau kanginyiha karibu sana na ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ rĩrĩa mwanyitanĩire na ithuĩ mũthenya wa Jumamothi kũrĩa Wangigĩ nĩ kũrĩa twatindire na monanio ma ngũkũ na nĩ ndonaga hema yanyu raini yarĩ ndayama reke tuge atĩ ithuĩ nĩ tũrutanĩtie hamwe nene mũno na station ĩno na ũtugi reke tuge na harĩa tũkinyĩte rĩ nĩ tũkinyanĩtie nĩ tondũ gũtirĩ ũteithagio ũrĩa ũngĩ andũ nĩ gũteithania mateithanagia na gũtirĩ ũteithagio ũrĩa ũngĩ andũ nĩ gũteithania mateithanagia koguo no njuge nĩ tũteithanĩtie na ũtugi mũno no njuge mũno ndĩ mũkenu ngĩenda gũcokeria ũtugi ngatho tondũ ona hĩndĩ ĩyo twakoretwo tũrĩ thĩ anatũnyitĩrĩra nĩ tuonaga kĩanda gĩa kũrĩra nĩ tũkauga tũhana tũkerwo gatiĩ na tuĩke atĩa nĩ tũthiĩ na mbere na tũgĩtwaranĩte ũguo na tũgakorwo tũgĩcoketie ngatho mũno kabisa harĩa tũgĩkinyĩte akĩrĩguo nĩ ndonaga hema yarĩtwo raini mũno na nikakĩra nĩ nĩrakĩrĩa MC wega nĩ atĩ aya angĩ othe marĩ andũ a ngũkũ ndakĩmeraga atĩrĩ eko nĩ gũkĩenda ngũkũ na ndũrĩ na gwa kũiga rĩ yarĩ a Canaan tũngĩma kũnengere mũgũnda mũgũnda ithuĩ twĩna ona tũreka kwanza tũheaga mũndũ mũgũnda wa kũrĩma na kĩya tũkamũnengera nĩ tondũ ũrĩa chairman wakwa nĩ akoretwo agĩũka gũkũ ũtugi mũno na agakorwo agĩtarĩria ũrĩa gũtwĩkaga ithuĩ twakwenderia mũgũnda tũcokaga tũgakuongerera kĩya nĩ tondũ wa mbere tũtiendaga gũkorwo ũkĩinterfere na mũgũnda no harĩa tũgũkũhe kĩya kĩira gĩa hau no ũrĩithie ngũkũ ta icio tuonaga kũrĩa Wangigĩ hau nĩ ũkũrĩithia kinya ngũrwe tondũ nĩ kĩya kĩnene gĩa kũrĩa ũgũthiĩ na gĩa kuota kũringana na mũgũnda ũrĩa ũkũgũra ũrĩa ũgũthiĩ na kĩa 1 na hau nĩ ũkũiga ngũkũ nĩ ũkũiga ngũrwe na still no tũkũrehera wataaramu tondũ ona ataaramu gũkũ tugire tuge nĩ tũteithĩkĩire tũrona gũkũ tũcemanĩtie na ataaramu kana arĩa mena ũmenyo wa kũiga ngũkũ.
ria cigie kana yari ndona ndari ritwa riu nokoro ni iguaga no ndatauka guthio kana ni mea no menye hari kana ni ngetweragirwo ira Harambe House yathirire Harambe House yo ne njega tono ya gikinyire tiga ni harene yakiri hithe muno ri tungiamenyaga no egotene ma otigane ati kugwiciria ni direction ya gicenjirio that is it egithie kuri takiri githie na tukikiuga no wega very good Canaan Estate Gated Farm nea Canaan Estate Gated Farm ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo tũhucũkĩte na wĩra mũno wa kũrĩmĩra andũ mĩgũnda ĩrĩa magũrĩte na ithuĩ kiugo gĩkĩ Canaan andũ no mende kũmenya twakĩrutire one thing gĩkĩ kiugo Canaan nĩ kiugo kĩna revelation tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa andũ marathiĩ kwĩĩta marĩtwa kana ona hihi ũkauga wĩtagwo mũndũ nĩ ekwenda gũcagũra rĩtwa rĩna revelation na rĩtwa rĩna direction ĩto ũtarĩ ona akorwo nĩ nguo wathiĩ wekĩra t-shirt yandĩkĩtwo atĩ Seng'enge ni ng'ombe ona mũndũ angĩkũria rĩu t-shirt ĩyo wĩkĩrĩte what the revelation do you have no tarĩ ithuĩ twĩtire kana nĩ kũmenya atĩrĩrĩ nĩ tondũ harĩa twanjagĩrĩria rĩ twanjĩirie handũ haritũ no nĩ twetĩkagia Misiri twanjĩirie handũ haroneka ta he haritũma na nĩkĩo twaugire kana nĩ tondũ rĩrĩ we started by faith na tũgĩtĩkia atĩ mũndũ ũrĩa ũgakinyania na ithuĩ nĩ ũrĩa ũkũmĩrĩria rũgendo rũrũ rwa mathĩna maya na nĩ makwaria ma ona ithuĩ no tuge nĩ twakinyire Canaan bũrũri wa kĩrane tondũ tarĩu kũrĩa twathiaga na twakĩnyanjanirio na ithuĩ twathiaga kĩwerũ rĩa mbere tondũ twakĩrĩ ona mũgũnda mũtheri na rĩu wakinya mũgũnda ũcio in fact ona ũkĩũrĩ kuo tondũ twĩna kinya mĩatũ ya rĩu kũu kũhana green up marenge marĩ kuo kaĩ ũngĩkiuga tũtigĩrĩ Canaan nĩ marĩ Canaan nĩ to Canaan ya twakĩrĩtire koguo rĩtwa rĩa weĩta rĩ no rĩo Ngai ekaga atĩ kana matanya marĩa wĩna mũno mo Ngai acoka gũtuĩka wa ahũraga mũhũri yes rĩu tũgĩtaga Canaan na nĩguo tũraruta maĩ na tũthiĩ vision itũ nĩ nene mũno ona tũtuĩka kana ithuĩ generation ĩyo nĩ tũkũmĩkinyanĩria no nyingĩ na tũgakũmĩkinyanĩria rĩ investor itũ na ithuĩ nĩ tũgatiga mandi icio rũthingo-inĩ atĩ arĩa magoka thutha rĩ nĩ makarĩkĩrĩria na nĩ makakinyanĩria ũrĩa twendete mwiga mũkoragwo na mĩgũnda mwendagia mĩgũnda yanyu rĩ kana mĩgũnda mĩnene mũndũ ũkwenda kea kamwe kakuota no one kana mwendagĩria andũ a mĩgũnda mĩnene ũrĩa tũreka nĩ atĩrĩrĩ tarĩu nĩ ũndũ kũringana na wĩra ũrĩa tũraruta rĩ ithuĩ tũtirenda kwendia tũmĩgũnda tũnini na twauga tũmĩgũnda tũnini rĩ ti kuga atĩ tũtikĩrĩ na mũgũnda mũnini tondũ twĩna ĩka ĩmwe no tũtiendaga kwendia oya tondũ kwendia tuoya tondũ vision itũ mũno rĩ kana concept itũ rĩ nĩ ya gũkorwo tũrĩ arĩmi na o ũrĩa tũgũtinagia tũya tũu rĩ no tũgũtuĩka tũtingĩrĩmĩka koguo twendaga kwendia ĩka ĩmwe ĩrĩa in fact ona tũtiendagia ĩka ĩmwe tondũ nĩ tuonaga ĩka ĩmwe ĩrĩ so involving na kinya mĩkĩre-inĩ ya mathabu mayo na kĩ na wamenya mĩgũnda ĩyo still no tũkwenda kũmĩhe maĩ na maũndũ mothe tũkona nĩ ĩgatuĩka so involving no rĩrĩa twarangirie na andũ magĩtũria ũtongu wanjũria atĩrĩ kaĩ niĩ mũkĩthirago na itanga mũtikwenda mũndũ mũrĩmi tũkiuga atĩrĩrĩ reke tĩ ũndũ wa tũkĩhere mwena ũcio reke tũgĩkĩre ĩka ĩmwe no ĩka ĩmwe tũtikwendia kahinda karaihu tondũ nĩ tũkũmĩhinga ona ihenya rĩu kuo nĩ ona ingiuga nĩ mũndũ ũngĩkorwo abatarĩte ĩka ĩmwe rĩu nĩrĩo ihinda rĩa kuoya ĩka ĩmwe na tikwenda nĩ tondũ wa mawĩra marĩa tondũ ndagĩka ya mũico mĩgũnda yothe nĩ renda ĩgakorwo na njĩra nĩ renda ĩgakorwo ĩna maĩ ma pipe rĩu kuo tũkona ĩka ĩmwe nĩ ĩgatuĩka so involving na tondũ ona mũgũnda ũrĩa twĩnaguo rĩu nĩ kũthira ũrathiĩ na twĩna ũngĩ tũigĩte keheri-inĩ na nĩ mũgũnda mũnene wĩna ĩka ta 10,000 rĩu tũkona ĩka ĩmwe nĩ ĩgatũhe wĩra mũingĩ no ningĩ tũgakiuga atĩ reke tũrute kanini tũkĩambe tũkĩigue acio makerea tũkĩambe tũkĩone kana nĩ tũgũkĩmateithia tondũ no aitũ na nĩ a nyũmba na ũmenye andũ agũri a mĩgũnda no ithuĩ gũtirĩ andũ angĩ wangĩ magũraga mĩgũnda ũguo nĩ wega tũgagĩcayanĩra na nĩ tũkĩmacaire na ĩka ĩmwe tambo mandirikania atĩ nĩ tũtanathiĩ mũno mũkoragwo kũ Nairobi ithuĩ Nairobi tũkoragwo nyũmba ĩtagwo Ambank University wĩ harĩa kũrigania na University of Nairobi na tũriganĩtie na gũkũ kwa mũthuri ũyũ wĩtwo Chebukati wa Anniversary Towers woka Anniversary Towers na nyũmba ĩyo tũriganĩtie na wĩtwo Ambank tũkoragwo 12th floor mwena wa left wing nĩ ũgũtũkora Canaan nĩkĩona harĩa thĩ ũkĩaria na mũthigari ũkwenda gũthiĩ Canaan nĩ ũkũrehwo wabici-inĩ harĩa tũrĩ very good Naikuru na gũtũkoragwo harĩa nyũmba ĩtagwo Prime Plaza ĩriganĩtie na Kanu building nĩyo wabici ĩrĩa yarĩ ya Kanu na gũtikĩrĩ ĩngĩ wakinya harĩa
Kenyatta Avenue ni wa Naikuru Naikuru I mean Kano House area hau opposite the Prime Plaza area na ho second floor room 217 Undu uria mukoragwo naguo wa mwanya na aigi a migunda ri ni ati Canaan Estate Gated Farm ni muteithagiriria muguri mugunda mukamura mugunda ndugwikara uguo no urutirwo undu ungi tondu ndikire mana magura mugunda makawa igoro uguo gwikara uguo nginya ciana ikanene hai magoka ndikaire mundu hake no ti amari njigua akiuga atiriri ni muteithagiriria murimi gukuria mugunda ucio na njira iriku riu na tuteithagiriria murimi ni atiriri ithuĩ kaingĩ ona tari utiga siru tukoretwo twĩoba-inĩ kahinda karaihu wa mbere ithuĩ ni turi manager wa mugunda na wira wa manager ucio ni gutwethera thoko tutari turahanda kindu koguo ithuĩ tutihandaga kindu tugathi gwetha thoko na ni uramenya ati thĩna ũcio nĩguo ũkoretwo ũkĩhinyĩrĩria mũrĩmi wa bũrũri-inĩ ũyũ tondũ ũrahanda kĩndũ ũgacoka ũgakorwo ndũrĩ na thoko na nĩho andũ aya megĩtaga broker maingĩra rĩu makagũra indo cia mũrĩmi ta gũte no ithuĩ haha twĩna mũndũ ũcio wa gũtuĩka wĩra wake ũrĩa mũnene nĩ gũtwethera thoko tũtanarĩma kana tũtanahanda kĩndũ nĩ tondũ wa mbere tũtananjia ũrĩmi tĩri witũ nĩ twathimĩirwo nĩ ataaramu a tĩri na tũkamenya variety indo iria ingĩka ingĩkũra kũu koguo ithuĩ mũndũ agũra mũgũnda tuthiaga tukaurĩma tukauhanda na kinya tukendia we tumwetagĩrwo maciaro tukirutĩte kĩrĩa tukĩhũthĩrĩte thĩinĩ wa thĩinĩ wa wĩra ũcio thĩinĩ wa mũgũnda ũcio tondũ tukĩgũrire mbegũ na manager narutia wĩra wa gũkĩrĩha na nĩ tũkoretwo tũkĩteithania na arĩa makĩinvestĩte na makoretwo mena ithuĩ tondũ nĩ tũkoretwo kwĩ mĩaka ta ĩrĩ nĩ makoretwo makĩona o kanyamũ karĩa gatangĩoneka mũndũ aigĩte mbeca icio ciake bengi ona mũgũnda wĩ ũguo ona mũgũnda ũrĩ ũguo ithuĩ ndũngĩona kanyamũ mũgũnda ũhana ũtigĩtwo ũguo kĩana rĩu no ũkorirwo kĩrĩa ũrateithia mũno nĩ thia na nyamũ iria twetaga mĩri igĩceracerage kũu no andũ akĩgũraga mũgũnda we tondũ wĩra waku tu wa gũkĩiga nyamũ wagũraga mũgũnda ũgũteithie koguo ithuĩ nĩ tũmĩkaga sure atĩ mũgũnda nĩ wa gũteithia ndũnagũra mũgũnda very good turugamiriirwo ni Canaan Estate Gated Farm aria magakorwo na igongona inene muno muthenya wa Jumamothi riria tugukorwo tugitaririo wega muno ni umwe wa anyiti itemi thiini wa Canaan Estate Gated Farm no ukorwo ugibatara mugunda munene no ungienda kuonjorithia na maundu matigaine muno makiria urimi ukwaraniria na Canaan Estate Gated Farm kiuria oro giothe wina kio ungienda guturia ukutwandikira kuhitukira 22294 igere kenda inya no gukorwo ni wiriragiria kugura mugunda munene na hihi ri migunda iyo yendagio atia ni mabacagirira muguri no unengerwo taito utharĩkĩtie kana uneagwo taito wakinya macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere tũgĩcokereria twamba gũthiĩ break twambe tũgũthe gĩkombe kĩa maĩ twĩna Bwana Boniface Kariuki na niĩ Mũirũrĩ wa Komothai nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho o tũkĩonaga SMS cia kũmĩrĩria nyũmba ya mũtigairĩ Kamaru wa Macharia. Umatwarire thigũkũ ya mwaka na tukigura migate na cukari murato kimenyaga ni ugucenjia ruti uhoro hana uguo tugire umuthi no nginya tukungũire na tukenerere kiheo kimwe kiria Ngai witu oete kiria aratuhete miaka yothe 79 Joseph Kamaru wa Wanjiru na Macharia urumama kwega kuraga nyimbo ciake ni nyingi na itikariganira ori na twirana muthi na mbere na kwandika ndumiriri cianyu cia macakaya na kumiriria nyumba ya muthuri ugwitwo Kamaru na tondu ni ngukwirire ndikwenda kuga ati ndukauge ati ndirathoma ngomba guthoma inya njoke gwi Canaan Estate Gated Farm Mwas wa Mugi
Sharagita Agrovet Nyandarua County twi hamwe sana. Rwimbo rwa muhiki wa mikosi na pole ciakwa cikinyire family na arata a Joseph Kamaru na Ngai amuhe kihuruko gitathiraga. Queen na Nyuki no ithuĩ twarĩ kuo by Kamaru. Rwimbo rũ nĩndĩrwendete na ndiũĩ kana nĩrũkariganĩra. Ngigĩ Ebenezer comedian heanĩra pole kũrĩ family ya Kamaru Ndumbo-inĩ twĩ hamwe sana. Niĩ rwimbo rũrĩa nyendete nĩ muhiki wa mikosi. Alan Kariuki ndĩ gĩthũngũri kĩa Wairera. Ngai ahe Muthee Kamaru kihuruko gitathiraga. Rwimbo nĩ ngũgĩra ira, nĩ ngũgĩra ira. No ndirũĩ ngũgĩra kũnjĩra nĩ rũrĩkũ rũretwo nĩ ngũgĩra ira. Comedian MC Thitima kuma Gatanga Kĩrwara pole to family of the legend Joseph Kamaru. Niĩ rũrĩa nyendete nĩ mĩtĩ ya Gĩkũyũ na thigari cia Waiti na irio njĩra. Rũna rũrĩ rwendete. Thiĩ na mbere na kwandĩka ndũmĩrĩri cianyu cia kũmĩrĩria nyũmba ya mũtigaire Kamaru ona gũtwĩra nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rwa Kamaru wendete mũno o tũkĩmugagĩra ũhoro. Kana tiguo mbona? Nĩguo no mama kwega. Wewe wendete rũrĩkũ by the way? Nyĩmbo cia Kamaru ndaciendete mũno. Harĩa ndagĩrĩire no ũmenyo niĩ nyĩmbo cia Kamaru nĩcio ndaiguire. Tondũ my brother, my late brother, yes, nĩ arĩ na kĩnanda kĩahũragwo kĩarĩ kĩa rendi twaigagĩra nyũngũ-inĩ. Rĩu niĩ ndakorire kĩnanda kĩu na nyĩmbo iria ndakorire nacio nĩ cia Kamaru. Niĩ rĩu ndagĩciendera hau tondũ niĩ ndarĩ mũnini no ndaigua nĩ irandeithia. Very good. Rĩu ndaigua akĩndathima mũno. Rĩu niĩ Kamaru ngĩkũrĩte ndĩmũĩ na rĩrĩa ndakĩima nĩ ndakĩendire kũmũmenya. Rĩrĩa ndakĩhotire ndacokire ngĩanjia gũthiaga show ciake. Rĩrĩa ndakĩhotire gũthũkũma nĩ ndacokire ngĩtuĩka nĩndĩrenda kũmenya kũrĩa arĩ na nĩndagĩcokire kũmũmenya wega na nyĩmbo ciake ona nĩ ndĩciendete. No mũthĩ ũyũ niĩ ndĩ mũhonoku na nĩ nyenda Mwathani. Amen. No nyingĩ niĩ nyĩmbo cia Kamaru nĩ gwĩkĩra na thikĩrĩrie kahora nĩ tondũ nyĩmbo ciĩna ũtari. Nĩ wero ninaga piũ na kwagĩria piũ rĩ. Hele atĩ athiĩte ndiũ kũrĩa arĩ. Nake DK athiaga kũrora mũgũnda. DK egona kaire tũthitĩji agĩkona warĩma DK nĩ ndakũria ai nĩ Kamaru ahingĩcire nĩ Kamaru waire mũhiki wa DK agacoka kahĩtia mũno Kamaru. Imagine amũragia atĩrĩrĩ amũragie mbica atĩ painete ĩno tũkomete nyeki-inĩ tũkĩarĩ mũigĩrĩ atĩ na tũkĩrĩa gĩthũngũ tũgĩikũrũkia nganakĩ. Rwĩmbo rũu rwa Kamaru nĩ ndĩrwendete na nĩndĩrũcarĩtie biũ na ndirĩ ndĩraruona na nĩ ngũkena mũno ndaruona. Rwĩtagwo auga DK njohera nake DK akauga ndingĩkuohera ũngĩnjohera mũhiki atĩ okay ũnoka ndarĩrie kũrĩa guothe mwathire. Nake akoiga nĩ kairĩtu ndeoneire gatarĩ na mwene. Rĩu marĩ wa rika rĩmwe rĩu nĩ kwarĩ kũndũ kũcio wetagwo kũnyenyana. Rĩu ngĩrora DK na Kamaru nĩ rika rĩmwe. Rĩu nĩ rika rĩmwe. Rĩu angĩ magĩcokire na kũrĩ na angĩ metagwo arugwĩtio. Nĩ mavumaga mũno ihinda rĩu na angĩ mainaga kanini karĩ ka rika rĩmwe. Rĩu rĩothe rĩarĩ rĩa rika rĩu gũgĩcoka gũgĩũka angĩ magĩtagwo Addition nao makĩrĩ ona rwĩmbo nĩ makĩrĩ. Nĩwakĩona rĩu makĩnyitana ũguo gũgĩcoka thutha-inĩ rĩu tigwo wayũkire atemeri. No rĩrĩ njũria atĩrĩrĩ tarĩ rwĩmbo rwĩtwo Kaba Kũinũka. Kaba Kũinũka rũkainwo nĩ CDM. Kamaru akoiga atĩrĩrĩ Kaba Gĩcagi. DK akaina atĩrĩrĩ Kaba Nairobi. He ũngĩ akariũka nĩ rũgwĩtio tondũ rwĩmbo rũu nĩ rũmwe na marũinĩte marĩana o mũndũ ciugo ciake. Thaa ici no tuone aini mũini ũngĩtĩkĩra tune yaku ĩhũthĩke nĩ mũini ũngĩ no ngĩmũkinya ndũmĩrĩri. Rĩu ũrĩa mekaga nĩ atĩrĩrĩ andũ acio wa mbere ona nyĩmbo matiinaga nyĩmbo. In fact no tuge andũ aini acio mbere wa mbeca. Andũ acio nĩ manĩ ndũmĩrĩri makinyanagĩria na andũ acio nĩ macemanagia makauga atĩrĩrĩ tũngĩteithia rũrĩrĩ rwitũ atĩa. Very good. Koguo nĩ makinyaga handũ tarĩ ũguo makauga atĩ ndũmĩrĩri ĩno erĩ ona rĩngĩ no ũkore nyĩmbo icio magĩtunga nĩgetha macoke matungaga me hamwe no gacoka makagana we rwaku rũgwĩka atĩ gĩtuge hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ harmony ĩyo na ũnyitanĩri ũcio mũnene na nĩkĩo wonaga ona arĩa mokire hau rĩu acio arũgwĩti DK acio na CDM acio no wonaga nĩ mainaga nyĩmbo ciĩna ũgima nĩ tondũ one thing nĩ marĩ na mamenta nĩ mamentonaga rĩu for example acio othe ona mariana nĩ mekũrũgana icũrĩ. No rĩu ũini wa rĩu rĩ we ũrathiĩ wahũra ngita yakwa igua ta hena kaũndũ kauma ũkarũga studio rĩu waruta muona mũndũ ageria kwĩciria nĩ atĩ ũrauga ndangĩhota kũnyitithania. Rĩu koguo ũini wa rĩu na ũini ũcio tũtingĩringithania na hanini. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ.
he Kamaru ndakariganira nyimbo ciake igotora citherukaga ta githima na ni wega ni tondu oria twauga gutire mundu ukigwa thithi kuruthikiriria tondu na ciugo iria huthirite gutire kiugo kina mahinda ni ciugo cina ũgima ni ciugo cina ũtarani na wanti onake ni mundu wari urume tondũ nake ni aragia uria kuri tondũ ni mundu wainaga na makati na kuonia maundu uria mahana rĩu ria ine rwĩmbo wa mundu wa JM Kariuki aorire mahinda uria mahana no menye kwari kũru mũno rwĩmbo ta kuina ihinda rĩrĩ murata we wari mundu nawe wa hakuhi Josia wa JM na sila ale wa hakuhi muno hari muthamaki wa hindeo no maja aina rwĩmbo rũu ni macokire makihana ta mega atia ta morano hani no ndagire guoya no athire na mbere na kurutithia kiheo giake wira ni ona tukugite hara tukwarithi ari muraguri kunuritwo ni Ngai tondu ndari guoya aragie kuringana na ihinda riu uria kuhana na heana gwake uhoro gitau kuringana uria uhana koguo Kamaru ndainaga ni undu wa mbeca ni kuri mundu ngitwo kwina rwimbo oke aneo mbeca erwo akire na akire reke tuge atiriri Kamaru ndainaga ni undu wa mbeca ni tondu Kamaru rigu gutugari mundu mugore ria arekereria ni kuma umaga na ndungihota kuhinga riu kugu Kamaru ndaini no njuge Kamaru ndainaga ni undu wa mbeca ni tuge ni mundu ekaga undu kuma na ngoro-ini yake na wiruteri wake na athimite muno guteithia ruriri na ciugo icio aragia haria wangirire gwagweta ha JM Kariuki tondu nani nguhagwetete kiambiriria tabarira ati ndari guoya tondu hindi iyo bururi wothe wari na ihoru gutiamenyekaga JM oragwo no kihonia ukamenyeka atia akuire atia na Kamaru ni wocio ni studio na hura rwimbo na rurekereria na rokereria na soka amaragurira amero na nyu mukario na nyawo mukario mutanya muitake ogwo JM ararĩirwo nĩ nyamu ona inyue noguo mugekwo noguo gugathie ona ko ti generation yari hau to ngeka indo ni ahanagire kinya ruri kinya generation ya kana urathie ucio Kamaru arutire ona ni muthi no ndũĩtĩkĩtie no ũkahinga tondu yari na kamera akiruhirira kihoto kia mũri yagĩitirwo kitu ni horo ahurũkio thoro Kamaru ama tuge muthenya uyu wa mweri 6 juma mothi ino yukite ni muthenya witu munene muno thiini atithio ta kambuni ni muthenya munene kuri aria maike ciao cia tauni-ini ni makoretwo makiriha cia icio no matire mahota gukeka atia gukimenya haria iri ni twakimutu kimu no ni tugathia location mundu na ballot ya waka kuroka kurithia nguku ta icio tukua kana ta icio tuonaga kuria wangige ati kuroka neke atia nake ni tondu ni tauni-ini ni handu hagikurite hena thibitari hena macukuru na hena maundu maingi marathie na mbere hau koguo riu ni gĩkombanĩra tugakorwo nayo Jumamothi ĩno twina maundu maingi tũgĩcoka tũbuatĩrĩrie hau thutha no Jumamothi ĩno specifically ni ũndũ ũcio wa location ya cia icio cia tauni na ni amakonio cia ni aria marimite ni aria mena marikite kana ona aria matarikite no makonio mundu ritagiko ta ni akonio cia ici konio andu aria marikitie kuriha yana ita urihite ikemwe ina kia ni ukonio kia giaku no nyingi ona tara mari tarikitie kuriha na ni mokite wabici tukabanga ni tugaga atiriri ndagati athime na nĩ ũndũ wa mbeca ona ngĩmwĩra maya mũno wa mbere tũtiramaruta atĩ nĩ ũndũ wa kwenda kũgĩa mbeca tondũ wa mbere ũngĩtakorwo nĩ ũhoro wa mbeca ona mĩgũnda ĩyo tũtingĩrendia mĩgũnda mĩnene tũngĩtinangĩtie tũcunjĩ na ithuĩ twĩna raithi kwendia na ihenya no ithuĩ nĩ tũrenda tũtige legacy ĩyo ya gũkorwo nĩ tũrateithania na rũrĩrĩ rwitũ koguo ona ũrĩa ũtarĩkĩtie kũrĩha okĩte wabici itũ tũkabanga no kĩaga gake no geka atĩa koguo rĩngĩra mwĩroreri akorwo nĩ ũinvestĩte na ithuĩ ona mbeca ithuĩ ũrĩhĩte na ndũrĩkĩtie kũrĩha ũkatwaranĩria wabici twaranĩria nĩ tũkũbanga no very good program ya Saturday ihana atĩa riu Saturday othia kuonania cia hari undu ungi Saturday guti no ndungi program ya Saturday uri hana ni ati no guthie kuonania cia tucoke tungikage ihinda ni tugathie mugunda makionera tukirimite makione niki tukihandite na nigetha tugicoke ni tukaraniria hanini ugutiga ati mathaa maria maingi magakorwo me mari macia no na mugunda ni tugakinya makione niki turimite na mahi makiareria na manager witu waiko na tigania ati ni turakimutumite seminar no akorwo atacokete
Agikorwo acokete kana atacokete no wega Nimukanyitera. no nyingĩ twĩna ihinda rĩngĩ rĩa ũndũ ũcio rĩu wa gũkaria ũhoro wa ũrĩmi no Jumamosi ĩno yũkĩte mũno mathaa marĩa maingĩ tũmahete thĩinĩ wa location tondũ nayo nĩ process gĩgagĩkua ihinda tũgĩcoke tũkĩhurũke handũ tũkĩrĩanĩra kanyama. Very good, very good. Mĩgũnda ĩno watwĩra ĩrĩa mĩnene ĩ rũgũrũ nĩ kũ? Mũgũnda witũ wĩ Rumuruti, mũgũnda itũ ĩkoragwo Rumuruti na gĩtũmi gĩa korwo twĩ Rumuruti rĩrĩa twagĩ concept ĩno yaingĩrire hakiri-inĩ citũ ya ũrĩmi ya kwendia mĩgũnda ya ũrĩmi rĩ, wa mbere nĩ twarorire harĩa tũngĩona maĩ ma kũigana na wa kerĩ tũkĩrora harĩa hena mũgũnda mũnene na tena wa gatatũ tũkĩrora tĩri mwega ũngĩrĩmĩka nĩ amu tĩri mwena ũcio nĩ tĩri ũrĩmagwo hakuhĩ indo ciothe na wa mbere nĩ kũndũ kwĩna ũrugarĩ koguo climate ĩyo nĩ njega mũno na ũrĩmi tondũ wa mbere kũrĩa kwĩna ũrugarĩ irio nĩ iteng'eraga mũno ingĩcoka ikorwo ciĩna maĩ ma kũigana so macio nĩmo maũndũ marĩa twarorire tũgĩthiĩ Rumuruti. Rumuruti nĩ njĩra ĩno ya Nyahururu wakinya Nyahururu gũthiĩ Rumuruti nĩ kilomita 40 na nĩ kũndũ twagĩthiĩ hihi ũrĩa aya tũragĩtwara Juma ĩno nĩ makĩonete rĩu ũrĩa tũngĩra no niĩ ũrĩa ingiuga no arĩa matakĩrĩ mathiĩ mambe moke mathiĩ twambaga gũthiĩ tũkonia andũ ithuĩ tũtiambaga ona tũtiendaga mũndũ arĩ he ũtathiĩte kwamba gũthiĩ gũthigana na itũũra wethiĩ ũthigana nĩ tondũ ndĩkoragĩrwo gĩcegũ wĩragwo nĩ werania thogorana wĩragwo nĩ maitho na kũhutia ũthiĩ ũhutie nĩgĩcoke ũkĩmenye kĩrĩa ũkararutĩra mbere ciaku nĩho ũratwara mbia ciaku. Very good. Na rĩu he mũndũ ũngĩenda kũgũra mĩgũnda gwa Canaan mũgũnda ũrĩa mũnini Canaan marendia thaa ici Rumuruti rĩ nĩ gĩthimi kĩrĩkũ? Ndagĩka ĩno twĩna ĩka ĩmwe na ĩka ĩmwe tũramendia 320 320 twĩna ĩka 2 na nuthu ciĩna ĩka mũnene wakwa ũtiri twendire ngũrĩha na installment kana ngũrĩha cash? Ũkũrĩha na installment ithuĩ nĩ tũĩ atĩrĩrĩ maũndũ nĩ maingĩ mũno ma mbeca na tũtikwenda gũtuĩka atĩ nĩ twa stretch mũndũ na kana gũkũhonaga ta tũrakĩenda hihi ĩgũkĩhinyĩria mũndũ mũno. Magana maya matatũ ma 20 ũngĩhota kũrĩha gĩcunjĩ kĩa 20% kana 20% icio ingĩ nĩ tũkũbangana nawe ũrĩa ũkũrĩha no tũkũhe kinya mĩeri 6 na tũkĩrĩkanĩra ũrĩa ũrĩkĩrĩhaga to nginya ũkarĩhaga o mweri kũringana na ũrĩa wonaga mbia ciaku bata nĩ ũke wabici tũbangana ũrĩa ũgũkĩrĩha na wakĩrĩkia rĩu tũgagĩcoka tũgagĩkũrĩmĩra tũgakĩanjia kũrĩa maciaro. Very good. Tũrĩ na ĩka 2 na nuthu mũndũ wĩna kaci kwĩna what do you call this discount kuna discount mũndũ ũngĩũka na agũre cash nĩ tũmũheaga discount ya 10,000 koguo tũgoka 310. Very good. Mũndũ ũrĩa waruta cash. Very good. Mbere-inĩ tũkĩanjĩrĩria rĩ twaheana discount yake ya kĩmwe atĩa ũrĩa wagũraga no rĩu tũthiĩte maũndũ mathiaga macenjetie tondũ na maya nĩ tũgũthiĩ tũcenjetie koguo ũrĩa ũngĩenda kwa ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ egũkorera maũndũ maya no nyingĩ hihi kũgĩria kahinda kangĩ rĩ koguo the better tondũ nĩ maũndũ nĩ magũthiĩ macenjetie nĩma haya ĩcia ĩka 2 twĩna ĩka 2 na nuthu na kĩa kĩmwe gĩa taũni-inĩ na cigoka 750 onacio ũrenda ũgũrĩhe gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana onacio nĩ tũgũkũhe kuma mĩeri 3 kinya mĩeri 6 onacio ũgakĩrĩha kũringana na ũrĩa wonaga mbia ciaku bata nĩ ũke twaranie uge atĩrĩrĩ niĩ ndĩrĩhaga thutha wa mĩeri 3 ndĩrĩhaga kĩwango gĩkĩ ona kũrĩ matũrĩhaga o mũthenya ta matereva kana makondakta matatũ kũrĩ moka kũrĩha o mũthenya na bata mũndũ ndakiuga kidogo haba na haba kujaza kibaba gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũguo nĩguo kũrĩ Waithĩra wa Mĩgici haba na haba hujaza kibaba si haba pili rũkorwo nĩ Waithĩra nĩguo angĩiga no thweri ciugaga haba na haba hujaza kibaba. Nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ karaya na tũrũgamĩrĩirwo nĩ Canaan Estate Gated Farm endia a mĩgũnda na waigua nĩ mĩgũnda mĩnene na thogora wao nĩ mũbacĩrĩre na mwaranagĩria mũkaiguanĩra mũkarĩkanĩra na maũndũ magakorwo marĩ chonjo. Thiĩ na mbere na kwandĩka SMS kũhĩtũkĩra 22294 oho ũrĩa cia Canaan Estate Gated Farm no kĩheanaga rambirambi kũrĩ nyũmba na arata na mashabiki a Joseph Kamaro Macharia na Wanjiru.
Joseph Kamaru wa Macharia. Duncan Mwangi wa kumakawa sukari akanjira na muirore umuthi ungeithie ni ndirakwirorera nginyire nyumba tene na akanjira tuheane pole kuri nyumba ya Kamaru wa Macharia. Glorious kana mundu gwitwo Kenny akanjira ndumendumiriri ya macaka ya kuri family ya arata othe mutigaire mutenjo de Kamaru wa Wanjiru. Rwimbo rwake muhiki wa mikosi was my best. Remataro maige kule idue digital generation. My condolences to the family and friends. Kamaru na dhakiro point siaku siari sia kavaga. By the way, here bataru Kamaru inete point siaku siari sia kavaga no digweciria ni rwikiritwo thiini wa YouTube rutiri na mbica. Mihari wazima. Condolences to the family ya Kamaru aromama kwega kuraga joke ndore SMS ingi ithatu kuma Facebook utugi hwaine Facebook gakora mundu gwitwo Samuel Dongo akauga niko tuned Kamaru arohuruka uhoro mutheja gathi akoiga Kamaru ahuruke uhoro. Simones Brinti wa Kimse baba dogo tuko present sana, rest in peace Kamaru. Rwimbo ndirendete ni rwa Kamaru ni muhiki wa mikosi. Ikai muhiki wa mikosi rwo ni ruhai. Ese Wanjohi gwenda sharia ugi ni rwo ndirendete. Waweru wa Segenisha yanira pole kuri family ya mzee Kamaru aromama kwega kuraga. Stefano Mokolino kigio butchery githunguri twi hamwe. Pole cito ikinyire Ngogoyo Regent Joseph K wa Wanjiru. Jackie Muthoni akoiga rest in peace. MCA Mwalimu Pipeline amuyet atenie na manama ndirethikia ati Kamaru ndariho. Karirikana nyimbo imwe ciake njega na kundu kwingi tona korana nake. Rwimbo ni nyuone ya mwana nigetha atumia matuciarire kangi ta Kamaru. Muthuri huruka uhoro. Kadiri Nyawira muhiki wa mikosi. Ndumiriri igiri cia muthia ni Stephen Gethenya wa Kamune akauga Kamune twi hamwe sana. Kagenyi Mari muhiki wa mikosi. Samuel Dongo Olojororok muhiki wa mikosi. Kelvin Kakuma Kagoso muhiki wa mikosi. Rwero gabia na rwero ucio rwo muhiki wa mikosi retio ne andu othe. Nikenda kumenya kiria giatuma rwendo muno ati ni ruru hutiti andu aingi muno ona Tony Mugenge kuma mwena wa Muranga ona kiakoiga rwa muhiki wa mikosi. Ori okugite. Na tungimari kana tungitwetagwo mutondo wa wendo mutondo uyu wa wendo ngwa uwonu tungitwa kwandika ndu igane kwandika marwa kopi ithatu imwe ya mamu wao nungire no ukuge imwe na sister yaku tondu no watumire kwe mutondo ini uyu wa mutondo ini ucio tondu wa wendo aikisietagwo kiuru mwana kana konya yukire kiuru etondu atumage tura makirutaga kundu nyina na mwana nake marutaga wira kibarua na ite na kinyona kiria makira school fee no athire kwenje tumire twa mwao ne wira ina ale wira othe kinya mukana mudina ciana no murio ni athoma no murio ni athoma nake woka na tigiri riu kiuru arerwo ni kiuru ebange riu goku maundu tira mari riu ndagecire ni mucio ya githia gwathe na nici ni nyimbo ciari no rutani munene muno ati ona wetereri no uri maciaro ati no ri ona toranyururio ati rucio waku no ruke na nditi nene to rucio tu no ruke rucio na nditi na maundu maku magucenjia rucio tu na musengo wa Njeri haha ni tokaliro wa Kamaru na tukiri nake ni kunjirite atiriri ati rwimbo rwa wendo wa 77 ni rugatumire musengo mamenyeke tondu Kamaru niwe mwene rwimbo no magithii kuithania ametaga na akamahe chance akamahe mweke niwe kuri andu makona iheo no ru uria mbere arona ta kuhe mweke to kumuomba thuru na kaingĩ ucio nĩguo thĩna ũrĩa twĩna gwati president rĩu wendo ũcio nĩguo wagire wa kugeria ĩgũkũria talent ĩgũkũria mũndũ ũngĩ ũkona ndũrĩ na mũndũ ũramenta rĩu ta Mr. Mũrĩ ũrĩ hau ũrĩ no wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mũndũ ũramenta atĩ no aikarie gĩtĩ kĩrĩkũ gĩkĩ tondũ in the new sense ũrĩa ũreka rĩ ndũgũtũra wĩkaga rũciũ nĩ hakĩrĩ ũhoro ũcio nĩ wama ũguo nĩ wega atĩrĩrĩ ũgwĩkaga komenta arĩa angĩ nao mayũkire na mũrumo mũnene
otiga rĩu ũndũ ũcio ũthiĩte handũ nyingĩ he handũ wakinyire ũkĩhinga rĩu andũ makĩanjia kwenda mbeca ikĩingĩra na na wĩyendi waingĩra rĩ rĩu maono macio marĩ na aini cia mbere makĩhana ta makinya makinya mũthia na he rũngĩ itoĩgana rwarĩ rwa maumba ndigana rwarĩ rwa muma sunga marima ukigwatoka gwena rĩu gwĩciria ũcio no ĩyo yarĩ no taragũria arutaga no tathimũ arutaga tondũ rĩrĩ rĩu hihi ainagĩra hihi ta mwendwa wake tondũ tarĩu no ũgĩtue nĩona wanake kũrĩ na mũrata arĩguo ona kũrĩ na mũirĩtu mũirĩtu arĩguo no ningĩ ndũrenda kũmũatax direct no nyeni no tũkũhe mũndũ ũngĩ no nĩwendereka atĩa rĩu wĩtaũrĩre ũgataka atĩa nĩguo gwathiaga rĩu rwĩmbo rũu rĩ rwathimĩte mũndũ akorwo agĩtaũrĩra ũrĩa akatĩa harĩa ũciũno rũkomo kĩmenyia menye we ũciunge marima ũkĩgwa rĩ ndũkagwe nani thank you for that ndakena no ndaũrĩra wega ndi ndarũta gũkũ wega na ndũ ndarũnyita koguo nĩ harĩa auga njogokerera na nĩguo gokerere atiri ũndũ ũngĩ no rĩu gatuĩka atĩ no tondũ ũngĩtua kwĩra mũndũ na umwĩre na njĩra ya ũgĩ ndũrakĩenda gũkĩgũtha kĩongo ugereire uguo no mara mwico ri uhoro gatuika no ragikuyo ki uhoro uthiragira ki oitheroi o hau webo-ini ugakorwo he mundu wahe uhoro na ni iga akiwoe kana akirege no uhoro ni wekate ni wakinya icio na imwe nyingĩ cigakorwo cigĩthakwo kũndũ gũgwĩtwo Canaan Estate Gated Farm ri muruti no nginya tũgathaka nyĩmbo cigana mũno icio ona takorwo thaka ciothe kuma twanjĩrĩria rĩu tondũ wa mbere niĩ ta nĩ ndeigire kĩhande mũthuri ũcio Kya ngoro ona ibati mundu areka SMS yori atiriri muthuri ucio kare wa Kamaru tiona muhane ndi ukari ndo wabwe araciorera kunene nitugwitwo ndo nituragicaina ngithitiguo ngitwendete to no kiheo kia mwana ona mbui gatare githaga ni hamwe kirio kirathimo uguo nyimbo cia Kamaru nitugathaka icio ni cio nyingiuria tuthake muno tondu na rika ria twino le kure migunda-ini no rika riu ria ringi ria Kamaru na ringienda kuigwa ki rwimbo na wa mbere ru rwimbo rutikirine rwimbo ru rwaragia kahora rugutari irie gugathio na weko na ndena nyeko icio githaka tondu ni wakorwo ngari-ini a investors tukiinuka ni ukaigwa makiwana nima muthuri ucio uhoro ucio no ukaigwa ga comment kegie nyimbo icio ati he mundu ateithikana nyimbo icio ema oi waithira wa megicia korwo Nairobi ndio tukihuhia riera ria muruti no ndugakimake tondu uguo niguo kuri ni Canaan Estate Gated Farm nayo twina muthenya wa Jumamothi na aria ma sponsors ajira nene muno muthenya wa Jumamothi riria twatirire na arimi kundu gugwitwo wa Ngigi kuria twari monanio makuoni uria tubatie gukorwo tukira matanguku koirera cia matumbi cia nyama ona cia kienyeji tucokere riu migunda-ini nigetha magia kanyamuri waiga muthithuri ni kungigura mugunda no nengerwo maratathi maku hatari na njira ya ngungo ni Canaan Estate Gated Farm niguo kana tigo niguo mundu arikie indo ciake ni ekuneo ithuĩ tugaga atĩrĩrĩ ithuĩ harĩ ũndũ ũmwe tugaga na chairman wakwa nĩ acokagĩra maũndũ macio maingĩ mũno tondũ harĩ kaũndũ hihi arĩa makĩendagia mĩgũnda makiuga atĩrĩ kwĩna rĩndĩ taitũ niĩ ngĩmenya atĩ Mr. Mũnini nĩ ũroka kũgũra mũgũnda harĩ niĩ nĩgetha ngũigĩre taitũ wĩna rĩtwa rĩaku koguo niĩ ndikuga twĩna rĩndĩ taitũ taitũ nĩ process nĩgetha tukioya details ciaku nĩgetha tũgĩke atĩa no tũtikuga atĩ taitũ citũ ikoragwo irĩ rĩndĩ taitũ hau tũtirĩ na rĩndĩ taitũ no eventually document ciaku ciothe no nginya ũcione no ningĩ hakĩrĩ na process koguo mũndũ ndangĩũka gũikia mbeca ciake Canaan ndagetigĩre tondũ wa mbere ithuĩ nĩ tũracua mũndũ gũtirĩ mũndũ ũgũte ona ciringi yake na hiyo na angĩ mathiaga makaigua mena mũndũ akiumagara nĩ akĩheagwo advice wakĩrwo wĩke ũno mundu angeigua ona ma investment mundu na kuri mokaga makauga ni ndeigua tumwira gasa ithuĩ tũrũ mbeca nĩ ciaku rĩ mbeca ciaku oya haya nĩguo hatirĩ aikoni wathie no elicokwo rĩ ungiagathi ningi agacoka gatũra ndĩreciria atĩ ningĩ nĩ ngũcoka onake tũkamwĩra gĩcoke rĩngĩ we have no condition tondũ tũramenya atĩ thĩinĩ witũ twĩna ũtheri na nĩ tũĩ vision citũ rĩrĩa yake kana concept ya twĩna nĩ tũĩ harĩa tũrorete na tũkamenya atĩrĩrĩ we wauma nĩ ũkerira niĩ njũĩ no rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ ta rĩu arĩa tũkoretwo tũkĩagĩtha nao rĩ kana makoretwo makĩinvest na ithuĩ rĩ in fact tũmataraga tarĩ partners tondũ nĩ tũmahũthĩirie maũndũ mũno no nĩtũĩ nĩ tũrĩkinya handũ tũkorwo twĩ biacara-inĩ kamũgũnda kau rĩu tũrauga ũhoro wa 300 ma kĩndũ rĩ nĩ tũrĩkendia mirioni ĩmwe na nĩ njũĩ no karĩgũrwo tondũ nĩ tũĩ rĩu harĩa ũrĩa tũrathiĩ twambatĩrĩtie kĩ project yo no ri andu maguthi mateithikite nundu ucio riu nie uri ngikiuga no njugire ati
mundu ndagetigire yuka kuwekeza na ithui na nyongere kaundu tuge tukinyete tukauga wa ikaigire na ndu ni turikinya na ika 5 yes ina ci tugaciria 1.5 million icio nacio kuriho gicunji kia 20 icio ni turaheana mwaka umwe mugima ugetha ugakirikia kuriha kuringana na gwikaga atia no nginya tugwa twina ika imwe na ika 2 na ndu na ika 5 ri ona ungienda kugura ika 20 ona cio no tugukwenderia tondu ikiriho tondu mugunda twina munene na ni turetikia ati ni tukorwo tugiteithia twina impact nene thiini wa Kenya kuringana uria riu ni tuthiete bururi uthiete thi muno thiini wa irio ukuria wa irio kana agro business tondu riu uria tureka Kenya ni kumegana turamitinangia tucunje riu ucio na twagia kanyumba nene kuiyure guku tukaria ki riu ni undu ucio iyo nayo drive iria twinayo ati ni tukorwo tukihota kuhunia a Kenya haria mari. Very good. Nä irio irĩkũ ciagagĩrĩrwo mũno nĩ rĩera rĩa rũgongo rũu? Tarĩu reke tuge kĩanda kĩu kĩa Rumuruti indo ta cirio ciothe nĩ ciĩkaga wega. Cirio ciothe cindua kuma njahĩ thengũ tũcoke tũthiĩ ta njũgũ karanga icio nĩ ithiaga wega mũno. Melon kwanza nĩ matunda namo matunda ta melon iganaga ũguo atĩa wathiĩ kĩndũ ta irenge induaga wega mũno ona kũrĩ ici perishables nyanya na vegetables they do so well na indo ta mbembe no ici tutikihandaga mbembe nĩ tondũ tũrakĩenda kuona kuhanda kĩndũ at least gĩtarĩ na competition mũno thĩinĩ wa thoko kuo kwĩna variety nĩ tũkoretwo tũkĩhanda variety na nyingĩ no na kĩndũ ta sunflower no ĩkoretwo ĩkĩtwo nĩ tũkoretwo twĩna order nene tũkoretwo tũmĩhandĩte kahinda karaihu na no gĩkaga wega kureke tuge indo nyingĩ mũno nĩ irakora kũndũ kũu na niĩ ngiuga kĩrĩa gĩtakoga kũu kaĩ no kĩrĩa tũtagerete tũtirĩ twageria kĩndũ gĩkaga gwĩtĩkĩra koguo no tuge nĩ bũrũri mwega wa ũrĩmi na ũkĩrĩ bũrũri mwega wa mũndũ aikĩtie gaciringi gake hau niĩ nĩnjũĩ gatikora. Very good. Ndĩrenda warĩrie mũndũ ũtarĩ na mũgũnda gwa Canaan na no ende kũgĩa mũgũnda ũrorete kamera ĩrĩa ũmũtarĩrie ũmwe rĩu mũndũ ũrĩa ũngĩenda mwĩroreri ũrĩa ithuĩ tugaga ithuĩ tũthiaga kahora nĩ tũtirithagia mũndũ wĩna kanyamu eigĩire handũ kana mũndũ ũtarĩ kanyamu ithuĩ kĩra bata witũ nĩ ũke twaranĩrie na niĩ tani ũrĩa njugaga niĩ nĩ njũĩ maũndũ mothe manjagĩrĩria hakiri-inĩ rĩrĩa mũndũ agoka kũgũra mũgũnda niĩ ndĩmwĩraga ndũkambe gwĩciria ũhoro wa akaunti yaku ĩhana atĩa ndũkambe gwĩciria ũhoro wa kũrĩa ũrutaga wĩra amba ũgũre concept ĩno wambe ũgũre ũndũ ũyũ tũrakwarĩria tondũ niĩ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ wecirie positive kana wetĩkĩria gwecenjia meciria maku maundu maya mangĩ mothe no nĩ megũthiĩ macenjetie koguo ithuĩ tũkiuga weko wĩna mbeca nini cia kuma ũkorwo wĩna gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ 100 we ũkatwaranĩrie ona angĩkorwo hihi nĩ ũraigua tũtakũhota kũrĩkia mĩeri 6 kũrĩ mokaga ona mĩeri ĩrĩ thirĩte na tũkaranĩria nao na tũkamenyera gũtirĩ mũndũ ũrĩ woka ena ahatĩte kana hihi aremereirwo hanini tũkagũteithania kana tũgakĩingata mũndũ nĩ ũndũ ũcio ithuĩ bwana mũirũrĩ nĩ tũhotaga accommodate all classes of people so long as mũndũ hakiri ciake ciĩna positiveness yo atĩ nĩ arenda nĩ tũhotaga gũtigithania kahora Jumamothi nĩ tũgakorwo tũgĩcemania kũndũ gũgwĩtwo Rumuruti no nĩ kwenda ũheane namba rĩngĩ nĩ ũndũ wa namba yakwa nĩ 0722440105 kana kĩbũgũ 722 noti 1 noti 5. Very good. Nĩ twakinya muthia wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ngatho mũno na ngũrĩkie na SMS ĩmwe nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩra rwĩmbo rwa Kamaru. Tũtingĩgĩa mũini ũngĩ akorwo na rĩtwa rĩake ũini wake ũhoti wake ona kana mũthemba wa nyĩmbo ciake. Kamaru ndangĩigananio na mũini ũngĩ o wothe nĩ ahurũke ũhoro njĩtagwo Kennedy. Nĩ tũgacemania mũthenya wa rũciũ kuma thinacara nginya thaa 1:30. Thank you.